Arutwo makiria ngiri ĩmwe kuma mwena wa Loitoktok gĩcigo mbunge gĩa Kajiado ya mũhuro magunĩkĩte na kothi cia moko kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF, ũndũ ũrĩa ũkũgacĩrithia gĩthomo mwena ũyũ na oroho kũnyihia ihiko cia tene kũrĩ arutwo kana ciana kũruta wĩra mũritũ. Gĩkeno, ngemi na ndũhiũ icio irathamakire kĩharo-inĩ kĩa Oloitiptip hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo aya arĩa mathomete na kũgĩa na ũgĩ wa kothi itiganĩte. Sikuwa na matumaini ya kuendeleza masomo, lakini alitusaidia na tukapata ujuzi. Somo imekuwa nzuri, sisi tumeanzia kutoka baby class, sababu mama akipewa kazi, mtoto wa baby anasoma, mtoto wa katikati anasoma, pia wa university pia anasoma. Arutwo aya oho ni maikirie ritana kuri thirikari guteithia arutwo aria matigire thukuru na oho aria maumite family-ini ciena ũkunderu wa mũhuko niguo makinyanirie iroto cia kuhukia ukia mĩciĩ-inĩ yao. Amewezesha watu wengi kufanikisha ndoto zao, kwamba ninajua watafanya kazi ya mikono yao na watafaidi kutokana na yeye ambaye amewaza mafanikio. Watu walipoteza sana mifugo kwa sababu ya kiangazi na wazazi kakuwa wana chochote ya kusomesha naye wanafunzi. Sasa ikakuwa mtu kimaliza shule unaenda njia ambazo hazifai. Mbunge wa Kajiado ya mũhuro Samuel Parashina augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire gwaka mathukuru ma kothi cia moko gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ aciari na ciana kũhĩmbĩria kothi ici. Nilihakikisha kwamba hakuna gharama mzazi anaenda juu ya elimu yangu ya ujuzi mashinani, ni ya kupeleka ujuzi mashinani na lazima isikike mashinani na lazima ifanye kazi mashinani na lazima isaidie watu mashinani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga o Wambui.